Na by mũingĩ ndĩrauga andũ makĩra 10. Ũcio nĩ mũingĩ. O andũ makĩra 10 is mũingĩ. Is mũingĩ. Mangĩkĩra ningĩ 100 kwambata rĩ, ũcio nĩ wa gathagu. To mũingĩ. Nĩ wa gathagu tondũ rĩrĩ, you see, philosophically, you cannot take the opinion of 100 people. No, ni gumu. You can't. You, ni gumu. No mwaka ũrĩturithia kĩ. Unless ni voting. Yes, and even then, bado ndũnoya opinion ya andũ yake. Nĩ ta ũrĩa ũtangĩgĩa arata 100. You can have 100 associates, no ndũngĩgĩa arata 100. 100 ni pagumu. Yes. Ngumu sana. Ndio. Rĩu mwakĩra 100 rĩ, ũcio nĩ wa gathagu, na rĩu ũbocagwo kũhũthĩra kĩndũ gĩtagwo wisdom, harĩa heragwo the majority have their way and the minority have their say. Yes. Never mind say they andũ matiganagĩra. They are always jitters, silent undertones. Well, the say will always be trampled on. Definitely, because it's just the spirit of democracy ya ego boosting. Yes. Rĩu kwĩna mĩario ta ĩyo ya mĩcemanio ya gĩthemba kĩu rĩ, there are always different kinds of speakers. Ta rĩu rũgongo rwa kwanyu rĩ, kwĩna ũndũ o wothe ũrabatara mĩario, gũcokanĩria mĩario. Nĩ kũrĩ gũcokanĩria mĩario na gũikanĩria. Na gũikanĩria. Na kũrung'a. Yes. Na gũciarĩ. Gũciarĩra. Gũciarĩra. Those are different ways of yes. Engaging. Ndio. Na kũringana na nĩkĩĩ kĩrarĩrĩrio, nĩ ũmenyaga nĩa maheagwo ha. Yes. Ona speaker wa bunge rĩ, kwĩna ũndũ ũrabatara kwarĩrĩrio rĩ, he knows who to give. Ĩĩ, ona speaker nĩ ũkora, na nĩkĩo ũkoraga, for example, ta rĩu bunge rĩ, nĩ kũrĩ ambunge arĩa maragia mũno. Yes. Mũno. Tondũ speaker nĩ ahotaga kũ tap. Akĩ make decision rĩ, nĩ ahũthagĩra wisdom ya irio nĩ mũndũ ũrĩkũ? Nĩ mũmbunge ng'ania. Yes. Kana seneta ng'ania. Ũgakora rĩu mheshimiwa ta Ichung'wa ekuoyo handũ. Mbadi. Yes. Babu Owino. Yes. Nĩoĩ arĩa aheaga. Nĩ amoĩ. To make sense. Yes. Na nĩoĩ anini arĩa aheaga. Yes. To spice up. Yes. Nĩonaga nĩ kwamboeka. Akae caracia handũ. Ambe athigithe. Atheki andũ. Na kũrĩ angĩ nao matũraga kwĩrwo, Honorable Nani, wait. The member is on a point of order. You wait. Kwĩ anjimi mataheo mweke tondũ hĩndĩ ĩrĩa aheirwo mweke hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rĩ, he took a lot of time to say very much nothing. Ũgũtwĩra wĩtagia raini ĩkaga kuma gwa speaker. Nĩ mahinya kabatoni. Kerwo. Honorable Gathaiya, wait for your turn. The Honorable Badi is on a point of order. Na wathi mũno ũkaigua sergeant at arms. Kaigatwo cikaro ithatũ. Nĩ kũmenya wa time wasters. And serious contributors. Yes. And insiders. Speaker never menya andũ mangĩ insight kĩ. Mangĩ insight other members. Yes. The same ũguo model ĩyo ya leadership and discussion rĩ, no ĩkoragwo rũgongo. Mwaria hĩndĩ ciothe nĩ amenyagwo. Nĩ ũigua, wĩciria ithe wa Wanjikũ we nĩwe ũkĩra mũgeni witũ ũhoro wĩgiĩ cukuru ũyũ witũ, nawe wa Maritha ngwĩciria no warĩrĩrie cia mũtitũ ũyũ tũragirio kũrĩithia. Nĩ wega mheshimiwa amenye ũhoro ũcio. Ĩĩ, tondũ e haha. Na nĩ eka wega mũthĩ moka na county commissioner. Yes, please. Nĩngũcoka njũrie, ũrĩa nĩ Washington, nĩwe ũkwaria handũ-inĩ ha mbeũ njĩthĩ. Ũcio ti mbeũ njĩthĩ, ũcio nĩ mũndũ wa 44. Nĩ atetagĩra mbeũ njĩthĩ na njĩra njega. Nĩwe patron wao gũkũ na nĩarega gũ-sponsor mũbira. Ũhoro wĩgiĩ kanitha nĩ ndĩrona nĩwe gũtũmĩtwo nĩ archdeacon. Nĩwe ũkwaria. Ũgakĩario. Rĩu mũgeni ũyũ rĩ, nake akona atuĩke a little adventurous, akauga, "Nĩ ndaigua mawoni manyu na ngwĩciria nĩ tũgũkinya riboti ĩyo kũrĩ Mheshimiwa Governor." No na nĩkĩ mũthuri ũyũ atarĩ arauga kaũndũ ta mũnekanĩre ritũ arekauga? Nĩ kagothomane. Kaigua kagotho auga. Gathamara. Nyambe njokie ngatho county commissioner mwĩna ũyũ representative wa gavana. Gũkũ ndiheagwo mweke. Ũkamenya it's about to go down. Ndareka gwoke limelight-inĩ. Menagĩrwo kwaria ma. It's about to go down. Na nĩ mũndũ tacio anyitĩte kamero ndũngĩmũtunya. Ngĩmũtunya. Kauga, "No, let him proceed. Reke thiĩ na mbere, reke thiĩ na mbere." Nĩ ũngĩanjia na marĩtwa. Ndĩgĩtagwo Wilberforce Kagotho wakoo nĩũiguaga mũthuri wagũthirwo nĩ ngari cia campaign na ndiĩ ndarĩhwo nginya ũmũthĩ. Na mũteti ũcio ngari ciake cianingire, bamĩrĩ ciao cigũkũ. Nĩ njiguaga insurance nĩ arutire mbia icio makĩrĩa na kao. No tiguo gũkĩendaga kuga nĩ wega mũthererwo nĩ ũhoro ũcio atĩ ndiarĩhirwo. Kũndũ gũkũ aria acio mamũrwo nĩ cibũ ũyũ witũ nĩ andũ ake na andũ aya county commissioner makĩrĩte arogi arĩa mahandire ithitũ gũkũ. Korwo nĩ gũtũire mĩatũ tũngĩamagaragaririe tene. Andũ acio nĩo ihingo. Ũcio waheo handũ ha kwaria ũhoro wa gĩthomo na ngwaria ndĩ kagotho, niĩ ndirarua rũciũ. Na nĩ mũndũ aretigĩra batiĩ kũndũ mekũmũtwara. Nĩ ũmwe warĩte marĩte mbeca cia ũcũrũ wa natharĩ, andũ mararĩa irio cia ciana rĩ. County commissioner. Mauga macingira marĩrĩrio nĩ wa Vikita mũhingi wa rũĩ wa ũma. Aigua kĩrĩndĩ. We rĩu kĩrĩndĩ kĩu kĩahũra rũhĩ rĩ, rĩu nĩ gwatuĩkanio werũ. Ũtheri nĩ wanjia gwĩka atĩa? Ũtheri nĩ wanjia kuoneka. Yes. Aya angĩ makiuga, Wacha ongee. Proceed, proceed, Kagombe. Thiĩ na mbere. Endelea, endelea, endelea. Thank you, thank you. Aya nguoria nĩ arogi. Kĩo ciugo nĩ ũkũrũnga kidogo. Sorry, nĩ marakara, nĩ marakara. Kendĩe kĩrauni. Nĩguo kendia kĩrauni nona nĩ ndutire nginya ngũbia ndiheo mweke. Rĩu reke ndĩ itũrũ. Itũre. Na andũ aya me haha no makwĩre andũ acio nĩo matũire maragia gũkũ. Ũyũ nĩwe ũkoragwo mũnene wa CDF gũkũ, mũhirani wa mahu wa ũma. Ecira wa mana kariamu nĩ kuorire akoragwo kũu. Bomu cia basarĩ cia andũ a gũkũ. Nĩwe ũtarũraga. Cũwe nĩ akoragwo listi-inĩ ya mbacarĩ mũndũ ciana ciake ciĩna tũguka. Nĩ ngwenda mũthi mwĩna ũtheri. And it rains, it pours. It pours. No ũcio agĩa an opportune, Ĩĩ. very rare and seldom occasion. Nake ndarĩ kĩndũ atigagia na thutha. Gũtirĩ. Ĩĩ, amahinyagia othe and all the scandals agacirita. Mũndũ ũrĩa nake wehokeirwo ũhoro wĩgiĩ mathako gũkũ ndigũtinda ngĩgĩrania njuge guka we arĩ ngati. Mweanagio social media-inĩ nĩ mweka wega nĩ guka. Andũ maragwo makahũrwo mbica manyitĩte mũndũ mũtu. County Commission ũngĩhũgũra thutha waku nĩ ũkuona mboroti ciĩna mabati merũ. Kĩu kĩarĩ kĩwanja kĩa mũingĩ. Gĩkĩ haha muone karũitho ũyũ rũngie haha endagĩria njohi ya mbombo kuo. Nĩ kwarĩ maganjo gũkũ. Twarĩithagia me ma thirikari. Wĩtima weremagia ng'ombe. Thaa 9:47.